Nagathia kena 22 years. Ile uti munene. Riu ndira waririe na Joki Jerry ati thutha wa guthie guka gucoka korora ciana akorire ciana ni ciaingatirwo thutha wake ng'ani kuhikania. Right. Riu ri ya tuthie straight to the point. Ndenda wite ciana ici ciaku. Umete umaririe umere we witagwo Lucy Jerry wahikitio ni keng'ang'i. No giciara ciana icio cigwete marito umere we guku gwa Kameme kayo ka muingi na moikaraga andu hetagwo ki abiriria ni Lucy Jerry ndi guku gwa Kameme ndita mamu wanyu yukite guku gwa Kameme ngimwetha twaikaraga itura ria Kaga Naikuru Kaga uguo Samuel Ndegwa na Maritha Nduta John Kimani Isabella Njoki uguo ndi guku gwa Kameme ngimwetha ndahikitio ni muthuri witagwo David King'ang'i niwe wari baba wanyu no ndero mere ukimahe karugano kau baba wake hikania baba wanyu ndaiguire ni ahikanirie ni nigetha muingate ndukimerere wewe guku na ni urametha ni ndi guku ndita mamu wanyu ngimwetha guku gwa Kameme kayo ka muingi all right yeri dia dothie ugerere hau ni ukuonio uri okuma all right ni ukuonio uri okuma ni mwanake ugwitwo Njenga hatikirina Njenga kiumia ro uguo magaria Jerry ucoka undehere mugeni ucio ungi uko ni gwa Kameme kayo ka muingi na nguririkania ati Pro Box 2015 ndirameheana 845 atakati gaku na kindu gigwitwo Pro Box ni ciringi 40 kugura tigiti waku aciringi 40 ndera wigire thiini wa how low kuhitukira M-Pesa paybill number 77892 account name wandike ritwa ka ucoke wikire bid yaku maundu maku maikare makiri chonjo. All right. Haya, leo mugeni ucio ungi wakwa neigira na tuguthie tumanyitithanitie tuthiete na Ngai witu akiri mwega. Thank you so much mundu gwitwo Sagana Electronics. Mundu gwitwo Busa, asante sana ni tondu wa gukorwo mwitheinie wa Kameme kayo ka muingi. All right. Ndenda tuthie mwena uri ungi na tugithie mwena uri ungi ndina namba iha. Thank you nigwibanga nayo eno. Thank you. Eno nigwibanga nayo oro riu. My sister jambo. Haya, kwa majina unaitwa nani? Ani Waboi. Ani Waboi. Ani Waboi kuma ku? Kitengela. Okay. Eure ni ukoretwo ukijira ni wethaga my sister. Your sister. Wathire atia? Twaciaritwo turiri. Mito ni akuire 1996. 1996. Niguo mamu wanyu akuire? Tugitigwo na brother ya my mom. 2000. Your sister etagwo atia? Margaret Njoki. Mamu wanyu etagwo? Maria Masogole. Maria Masogole. Masogole. Uyu ni wakuma ku? Ari half caste ya Mugikuyu na Mubaluya. Uyu Masogole. Okay. Edanyita. Fafa wanyu nake etagwo atia? Ndimoi. Ari mundu Tigua ari Mugikuyu. Fafa wanyu? Ritwa? Ndioi. Nirio toi? Riu ri? Margaret Njoki ri niwe your sister. Gutwikaga athire nau? Athire na sister ya guka. Sister ya guka wanyu?
mwena wa mamu wanyu kana wa baba wanyu wa mami witũ wa mamu wanyu aya marĩ a cast ya Baruya na Gĩkũyũ gukoyo wanyu rĩ arĩ Mũbaruya kana arĩ Mũgĩkũyũ arĩ Mũbaruya Mũbaruya no menya rĩtwa rĩa guka wanyu etagwo atĩa Samuel Jeneli Anu wakuire mũndũ gwĩtwo Magi sister yake ni sister yake yao ndiranyita Samuel Jeneli nu nĩ guka rĩu sister yake niwe wakuire my sister koguo no ta cũcũ wanyu no wakuire your sister sister yake nĩyo ndenda gwetha rĩtwa rĩtagweta rĩtwa ndimũ ũyũ wakuire mwana tũtiũĩ nũ Margaret Njeri bena wetagwo Margaret Njoki Margaret Njoki kaire Anu Wambui niĩ njĩtagwo Anu Wambui one githĩ tiguo ndĩraiga Anu Wambui ndĩmwaikaraga kũ twaikaraga Nyahururu mwena wa Thubiri no rĩu baba wanyu ndũĩ etagwo atĩa alright kwa Kameme kayo ka mũingĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ann Wambui na aretha mũndũ ũgwĩtwo Margaret Njoki aciarĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Maria Masongore kũringana ũrĩa yatamũkwo na akuire kana gaka gakuirwo nĩ sister ya guka wa mũirĩtu ũyũ koguo no ta cũcũ wao na agĩtwarwo kũrĩa gwĩtagwo Western kũrĩa tũtoĩ kwarĩ mwaka ũrĩkũ 2000 mwaka wa 2000 rĩu mũndũ gwĩtwo Wambui ndarĩ ona sister yake rĩu watigirwo kwao kwa my uncle your uncle wa mwena wa mami kana wa brother ya mami etagwo atĩa William Muthe alright William Muthe akoragwo kũ Nyahururu handũ hetagwo Mairo Mũgwanja rĩu ekũu nĩkuo watigirwo rĩu your sister ndũrĩ wamuona we nĩwe warĩ mũkũrũ kana nĩwe warĩ mũnini nĩ ndarĩ mũkũrũ nĩwe warĩ mũkũrũ alright thank you so much mwĩroreri wa Kameme TV na mũthikĩrĩria wa Kameme FM twĩna King Magic kĩa mbeca ciaku na ici ndĩracineana oro rĩu tũtananeana tũgĩtana ikũrũka kũrĩa kĩanda ya gũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 924434 account name Kameme ha amount wĩkĩra igana rĩrĩ rĩaku no Ngai no ateithie atũme rĩtuĩke ciringi 300,000 300,000 Kenya shillings is not a joke ti mbeca nini icio ingĩnengerwo njenga mũthenya wa mande agĩũka na Subaru tondũ ndoni enda kũgũra Subaru ĩrĩa ĩrararama gũkũ akamba akamĩhũra redio na gũtirĩ program ĩngĩkĩrwo gũkũ paybill number nĩwamĩona 924434 account name Kameme amount wĩkĩre ciringi 100 maũndũ maku maikare mechonjo narua who knows kana hihi tokorwo nĩwe among the 10 people alright na ũgĩkĩra igana rĩaku wĩre Ngai kaũndũ tondũ Ngai nĩaiguaga mahoya tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ Wambui ndenda wĩte Njoki wanyu wanjĩrĩ nĩ kũkarĩ kanini na rĩu rĩ Njoki wanyu aiganaga atĩa hĩndĩ ĩyo arĩ na mĩaka 5 ona ndĩna mbica rĩrĩa thĩ nĩ ndarehe mbica ĩyo nyambĩ ndĩmĩona ena mĩaka 5 na karagia kĩndũ Gĩkũyũ hihi tokorwo gathiĩ na kũrĩa rĩ na wacio marĩ Baruya ndaiguire nĩ acenjirio rĩtwa etirwo atĩa rĩu ndiũĩ rĩu rĩ haha tondũ wane twana tũnarĩ kau kairĩtu kau ke mwena ũyũ kau keru karĩkũ gaka Maina wĩbange nayo na Njenge ĩbange nayo alright mũndũ gwĩtwo Margaret Njoki mahali popote uliko ulizaliwa na mama naitwa Maria Masongore ambaye alifariki wakati alifariki ukabebwa moja kwa moja mpaka kule Western na dada ya Samuel Jeneli ulikuwa na dada ambaye alikuwa anajulikana kama Ann Wambui na Wambui yu hai na yuko hapa kwa Kameme FM anakutafuta mahali popote uliko
wasiliana nasi Margaret Njoki. Anasikia ni kama ulibadilishwa jina ukaitwa nani? Lakini originally ulikuwa unaitwa Margaret Njoki. Ulikuwa umezaliwa na Maria Masogole. Baba yenu alikuwa Mkikuyu, ambaye sasa dada yako akumbuki jina yake. Ila wale kamera area uwete your sister mwali na Githweli. Kwa majina yangu ni Ann Wambui. Natafuta sister yangu. Niambie na kutafuta wewe sister yangu. Na kutafuta wewe sister yangu Margaret Njoki. Mahali ulipo, kama unanitazama ama unanisikia, unitafute. Ukuja hapa kwa Kameme. Alright. Aya, Margaret Njoki. Watu wa Western kama mnamfahamu msichana ambaye anaitwa Margaret Njoki, walikuwa naishi kule Nyahururu. Wasiliana nasi Kameme FM, enda kwa page ya Man Nyari original, niandikie. Na kama kuna mtu yeyote ambaye ako na habari kumhusu msichana, tafadhali wasiliana nami. Yes. No, namba ya sister yake nidi. Namba ya sister uliko? Ya mutumia ucio. Mutumia ucio. Niwere wamwaliria kwera gata? Ajiraga ari okuo no matiendaga amenye kuri ari. Matiendaga amenye? Namba yo ni umioe? Ni umiandikite? Okay, ndigire ro riu. Yeah. Okay. Aya, guku ni gwa Kameme kayo ka muingi. Tafarira ni tafarira ya njanjo na tuthithio ro wega. Na haha hena cira kana uhoro wa muiritu ugwitwo Margaret Njoki urawe kuria Western. Na sasa hizi ni mtoto mkubwa. Ile timutumia leo ucio. Na leo ule marake mugiria wake etagwo uyu mundu ndimwiritwa. No mwita soso wa Migori. Aya, ndo mwiritwa. Keto hore anga ya ithaithi ndage turume. Yes, habari ya wewe? Haya, mimi nakupigia kutoka hapa Nairobi. Haya, unamfahamu msichana ambaye anajulikana kama Margaret Njoki? Margaret haumjui? Na msichana anaitwa Ann Wambui? Ann namjua. Ann unamjua? Haya, kuna dada yake ambaye alikuwa mdogo wake. Wakati mama yao alifariki, walisafiri huko Western. Sasa unafahamu hao watu? Nawajua. Sasa huyo msichana jina yake anaitwa nani? Njoki, karibu. Anaitwa Njoki. Sasa mimi nakupigia kutoka hapa Kameme FM na tuko live kwa radio. Sasa huyu msichana angependa tu aone dada yake aridhike. Ani watoto wa anko yangu, sasa hakuna shida. Yes. Na wewe nimeambiwa wewe ni auntie yao. Wewe ni shosho ama ni auntie? Auntie. Wewe ni auntie. Asante sana. Ningependa tu tuwasiliane na wewe. Tuone vile huyu msichana anaweza kuja waonane. Kuja nyumbani. Haya, sasa vile tutafanya, kwa maana huyu msichana ako na umri wa miaka mingapi? Kitu 23, hata ameoleka. Ashaoleka. Huyo ni mama. Sasa vile utafanya, unaweza tu nipatia namba yake tumpigie juu. Sasa ashakuwa ati ana namba, unless nitafute mtu mwenye ako karibu na yeye. Haya, sasa hiyo ndio namba yangu. Tuwasiliane, kwa maana sasa huyu ashakuwa msichana mkubwa sasa. Sasa si wacha waonane na dadake. Ni sawa tu, sina shida.
Haya, asante sana na uwe na siku njema. Wewe ni nani? Haya, mimi nimekwambia naitwa Man Nyari kutoka hapa Kameme FM. Hebu salimiwa na huyu salimia. Hello. Hello. Hello? Mambo. Wamboi? Ya? Oh, ni wewe? Nasudia ukapotea wewe? Sasa mlinikataza kuona sister yangu. Mlinikataza kuona sister yangu. Unajua namba yangu? Haya, hiyo si hakuna kesi auntie. Tufanye hivi. Wewe nitafutie namba ya huyu Margaret. Hii ni mambo tu ya kuelewana, mambo isha, si ndio? Ya, kwa hivyo anaweza safiri, tunaweza panga vile mnaweza safiri umlete huku Nairobi. Na hiyo mambo tutagaramia sawa. Sawa. All right. Thank you. Haya, by saa 4 nitakupigia simu. Ugo niguo kuhana. Ndikwenda torwe muno. Tondu riu twarwa muno nwamya nimego hitha mwana. Etugu. Ni at least riu no aigua. Utawagia kamuoyo. Ni undu maugite ati tuonana nake. Agataha maina ndokioro. Ati tuonana nake. Ati akamata na ndo. Niki? Ati ule. Athukitio mutwe. Okay. Koguo monana. Nine njui ni kuri Ngai na gutire manya mutamacio agatahia kioro. Ngai ura twetikitie gutire undu tocio ngithie na mbere. Naitwa ria Jesu rikirite maritwa maria mangi mothe. By the mention of this name, every knee should bow. Roho cio wa morogi macio nicio nuguo twakumithia thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. Haya, gereria. Riu cindana yaku ni tugukwira riria ringi ukayire wengi. Tuguiga tukiarangagia nake. Sawa. One gwa Kameme kayo ka muingi ucio wira ni tukurutana ni tugukirikia na akorwo ni western yo ni tugugithie na negukinjira sifu wao ni uriku niguo tuwasiliane. Akorwo guku ni ndu ukionekanira kuonanirwo gwa sifu tukuruta wira ucio. Thank you so much. Na ni njui na gacokeria gatho Ministry of Interior ni undu wa wira uria mukoretwo migututeithiriria kuruta wira wa njanjo. Asanteni sana na hau no tukumufatara. Rĩrĩa tũthiĩ mwe kwa imwe mwena ũrĩa ũngĩ njenga nĩ ũkũndehera mũndũ ũcio ũngĩ na tũthiĩte oro wega na just imagine twĩna Probox ya 2015 na Probox ĩno nĩ ya kisasa. Ĩno no wendie wone mbia, no ũrute wĩra ĩgũthũkũmagĩre, no wĩkuage na ngari ĩno ndĩregete na buti nene kwanja wakomia gĩtĩ ĩkoragwo hana pickup. No mĩneane kwa mĩra ĩkuage mĩra ĩgagũcoka ĩgakũrehera mbia. Gatagate gaku na Probox ni 40 shillings. Teko guo igira thiini wa haulo kuhitukira M-Pesa paybill number 77892 account name adikaritwa ka ushoke wekire bid yaku ushoke hari ha amount wekire shilingi 40 Probox na waino ya last week ni yathire enwe gidamene na 845 messages yanyu no ndathi na mbere na guciamukira imwe kwa imwe kuhitukira Facebook Man Nyari original na oho ningi tukaigira thiini wa 20014 na messages ya no ndiraanyita. All right, asante sana. Man Nyari geitheka na gwendithĩria muthenya thank you so much ni mundu gwitwo Nyagawa Donak Survey. Asante sana. Thank you ni undu we wa kunyandikira messages yanyu andu aku ria ndiramanyithio matatu cia Libera. Mundu gwitwo Engineer SP si thiini wa mutambo wa Kameme kinyo wa ira tuli ndakuona. All right. Aya. Mundu gwitwo kinyo wa ira tu nawe happy birthday, asante sana. Mundu gwitwo Pastor Mureithi wa Kuretha Ark Church ugeithirie musisi wa waru ajira no waru muredi, asante sana. Aya. Gora wathi kana ndakuona mudia ne ndakuona jo mudia na wire muheshimiwa ndakariganirwo ni fara ya mitikenda ona hanini irogo 144 ni irogo 144 matatu cia 44 ani amwe aria twamenyanie nao hindi atwa kuagwo ni ngari cia 44 twina Ken wa kuraya
rugano ndirandikite na ngwicirira ruonio na ucio niguo gwakihanaga tondu ithuĩ twaigire tũtigũcoka gĩcagi no nginya tũngĩakarire twĩyũmĩtie twonire tũtirĩ na mbeca cia gũgacoka rũciũ tũkĩingĩra matatũ nĩ tũgĩbanga script twĩna Ken niĩ ngiuga atĩ twakinya hakuhĩ harĩa Resabu njuge njigĩrwo Kayole Kansan gĩkĩanĩrĩra ndĩ harĩa gĩtĩ gĩa thutha na Ken wakũra akĩambĩrĩria kuga Ngai amepitishwa rĩu nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe emotions gĩgĩka atĩ ũngĩgĩtua ndĩ bana na ndĩ ndoko Nairobi rĩu twagĩcokire tũgĩgĩtugwo nĩ athii no tũkiuma ngari tondũ rĩu twaimagĩra harĩa Sheraton twatigire twera athii ĩyo yuma comedy na nĩtwona mbeca ciao kĩrĩa rũciũ na then athii nĩ gũtheka mathekire mũno magikiuga anake acio mechonjo no kumana hau nĩ twambĩrĩirie gwĩkaga skit ngari-inĩ kĩheo gĩaku to nginya wĩtwo radio-inĩ kana TV twekaga skit ngari-inĩ gakinya handũ atĩ no matatũ ĩngĩatwoni makanga mangĩatwonire twarwagĩrwo nĩguo tũingĩre tondũ ngari ĩrĩa twaingĩra kũihũra ndagĩka no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ ndũkananyarare mũndũ kuona harĩa kĩambĩrĩria-inĩ kĩnini tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twacemania na Ken wa kũraya twaririe nginya thaa 8 cia ũtukũ twaririkana ng'ano icio na Ngai witũ akĩrĩ oro mwega rĩu rũgano rũu rũngĩ nĩ ngakũhe mũthenya wa Saturday twera tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na twĩna my sister wĩ mwena ũrĩa oho ngũririkanie atĩ mbeca rĩu korwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kĩnyamũ ta gĩkĩ gĩa kũgeria mũnyaka gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ tũngĩageretie igana rĩaku rĩmwe ndĩrenda ũrĩ ũguo ũrĩ harokie thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 924434 atĩ mũthenya ũmwe Ngai no agarũre kĩũndũ no agwĩkĩre kĩũndũ kĩrathimo mũtũrĩre waku ũcenjie igana rĩaku rĩmwe ũngĩrĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 924434 account name Kameme amount wĩkĩre ciringi igana rĩmwe ũndũ ndũwĩyo ndũkanarege kũgeria ũndũ paybill nĩyo 924434 account name Kameme ndũkanarege tondũ we nĩwe ndĩroka kũhũrĩra thimũ just imagine in the next like 10 minutes mwena ũrĩa ũngĩ my sister rĩu rĩ wĩ mwega wĩtagwo ũũ Etagwo Felista Waithira kuma kũrĩa Mũrang'a nĩ mũkinyire thutha wa Felista gũtũhe rũgano rwake na ngĩrũthikĩrĩria ndĩrakĩona tũgerie ũhoro ũyũ tondũ nĩ ũhoro ũcio nĩ ũnduraga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araikara ndaramenya andũ ao na ithuĩ Ngai nĩ atũhete ũhoti ũcio tugaga ona kaba tũcoke mĩhuko itũ na rĩrĩa kũratuĩkire matiharĩirie na kwĩharĩria nĩ kuga atĩ matikaire ũndũ ndĩrakĩona tũkĩgwe mondo no Ngai nĩ acokaga agatũrĩha rĩu rĩ mũkuirwo nĩ ngari ĩrĩkũ gwĩtagwo Gĩthagara ciĩtagwo Gĩthagara nĩ sako ĩtagwo Gĩthagara kana ciĩtagwo atĩa ũcio nĩ ya mũndũ ĩtagwo Gĩthagara ya mũndũ ĩtagwo Gĩthagara all right na mamũtwarire nginya matukinya nginya na hago ndĩro Kirinyaga road macoka rĩu mona mwĩkio ũguo Gĩthagara hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkamarehe na mwaigua mũndũ nĩ wanjanjo mũkamũrehe nginya wa Kijabe Street na Ngai witũ nĩ arĩ mũrathimaga inyuĩ mũratũthikĩrĩria andũ kũrĩa sako ciothe na sako ciothe mũgeithĩke na ngwĩraga we wĩikanga kana wĩ matatũ mũmenye ithuĩ mũrĩ ndungata cia Ngai no harĩa mũtahunjagia na microphone nĩ tondũ wĩra ũrĩa mũrutaga aya matingĩkinyire gũkũ tiga nĩ inyuĩ koguo mũkeheaga gĩtĩo na wĩra ũcio wanyu heo gĩtĩo rĩu tũkĩrĩ na my sister wĩtagwo rĩtwa rĩngĩ wega Etagwo Felista Waithira Felista Waithira mũthuri wĩ mwega mwega mũno we wĩtagwo njĩtagwo George Kiboi George Kiboi ũyũ Felista Waithira no harĩ we Felista Waithira okire gũikara gwakwa tondũ kũrĩa aikaraga rĩ akĩingatwo agĩũka tondũ mũtumia akwa nĩ kũrutaga wĩra rĩu hingo mũtumia akwa aumire kuo okire gwakwa rĩ rĩu nake akĩingatwo no okire gwakwa koguo nĩ inyuĩ mũakomodĩtĩte asanteni sana and God bless you rĩu mũirĩtu ũyũ amwĩraga atĩa rĩu ũrĩa augaga rĩ ndaĩ aciari ao tondũ aumire kwao miaka 5-6 ũguo ngea kanini all right mũrũ gwĩtwo Felista Waithira rĩu rĩ atĩ we wekorire kũ hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnini nĩ ndarĩ mũkũrũ my mom
akindira gwĩ baba witũ ũtukũ no niĩ ndiũĩ kana nĩ baba witũ no nĩguo ndeciririe ngĩrwo ndathiĩ wĩtane nyina Njeri ithe wa Njeri rĩu athiĩ ngĩ ona ndabuĩria wĩtane abuĩria ngĩka ũguo kwarĩ ũtukũ rĩu ndamwĩta wetana magĩũkĩra nĩ makinya buroti kana nĩ mũciĩ nĩ gĩcagi makĩnyamũkĩra rĩu njikarĩte hau mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩkoma mũthenya ũyũ ũngĩ makĩndwara nĩ makũhingũrĩire rĩu nũ wokire nĩ ithe wa Njeri ũyũ ithe wa Njeri ũyũ na rĩu mũtumia ũngĩ rĩu we mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu tũgĩũkĩra gwetha mamu witũ tukimwetha hakuhĩ thikũ ithatũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya cukuru no niĩ ndiathiaga no ndarĩ hau natharĩ arabu niĩ ũrĩa ndĩciragia magĩtũma guka witũ akiuga ndogotire handũ guka wanyu akiuga ndogotire handũ rĩu borithi makĩnjoya ngĩtwarwo guka wanyu rĩ wa mwena wa mamu wanyu wa baba witũ akĩnjoya rĩu rĩu koguo ũrĩa athire kuga borithi rĩ oigire akorogotire handũ na ndakuoĩ na ndanjũĩ rĩu nĩguo mandwarire na kũu juvenile arabu makĩndwara igoti-inĩ arabu ngĩtwarwo children's guka wanyu ũcio nĩ ũmũĩ rĩtwa rĩake niĩ ndimũĩ ndĩigua ndatwarirwo ũtukũ tũtikaraga niĩ tũtirĩ twĩkara na baba witũ rĩu ndatwarwo ũtukũ ngĩrwo baba wanyu etagwo atĩa ũguo nĩguo nemagwo nĩ ũrĩa hau ndĩmanjagagirie nemagwo nĩ ngwĩciria rũgano rũrũ wĩta no ũgĩrũthikĩrĩria tondũ rĩu nĩ njũĩ nĩ wĩiguaga gĩkũyũ rĩu na nĩ wamenyire gĩkũyũ tũrenda gũcarĩria nĩ wagĩire mũndũ nĩ wagĩire mwana kũu kwanyu kana mũgĩkũyũ Mũkĩrĩnyaga nĩ gĩkũyũ rĩu rĩ ngwĩciria ũgĩthikĩrĩria rũgano rũrũ Njeri rĩ nĩ ta athire nyina mũciari rĩ agĩthiĩ gwĩciria mũthuri ũyũ wĩtagwo ithe wa Njeri ngwĩciria nĩwe warĩ ithe woyũ akĩmwĩra we wakinya harĩa wĩtane ithe wa Njeri nake ithe wa Njeri nĩ ahikanĩtie nake oya kana rĩ akĩmenya haha rĩ ndigũikara tikũrera mwana ũyũ tũgwĩta mũthee thiĩ uge atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ kũrogota warogota mwana akĩũrĩra ũguo rĩu rĩ ũguo nĩguo ndĩreciria kũringana na woni wakwa we ũrona atĩa ta nyandĩkĩra kũhĩtũkĩra 20014 kana ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra Facebook Man Nyari original fan page kana ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa namba yakwa ũguo nĩguo gũkĩrĩ Njeri ũguo nĩguo niĩ nĩguo ndĩrona kana we mũthuri ũrona atĩa naguo nĩtaguo no taguo tondũ rĩ mũndũ angĩgatwara nyina mwana kwa ithe acoke amwĩre wĩtene ithe wa Njeri rĩ koguo nĩ aramenya nĩamenya ũcio kũmũtiga nĩ amũtigarire athiĩ rĩu rĩ mamu wanyu etagwo atĩa etagwo Karo Njeri na nĩ biũ rĩtwa rĩu nĩ rĩu rĩu he mũndũ we nawe wĩtagwo Waithĩra we rĩ rĩu watuĩtwo ũũ ngwĩciria ndatuĩtwo na kũu gwa baba witũ ũguo nĩguo ndĩciragia mamu wanyu ndarĩ na kana kangĩ arĩ na kangĩ getagwo Grace good Grace Waigwe arĩ mũkũrũ gũgũkĩra kana arĩ kanini no kwa ngwĩciria kwarĩ na kangĩ hau gatagatĩ wako ndiũĩ kana getagwo Wanjikũ niĩ we wĩ harĩa ũrĩ akorwo wĩ matatũ-inĩ wĩ mũciĩ niĩ ngwenda tu o gũgũtũma ihoya oro rĩu na ihoya to nginya wanĩrĩre no gũkira ta rĩrĩa ndĩronire rĩa kũrĩa Nyandarua rĩa mũthuri ũrĩa ũrahoire na gatagatĩ-inĩ ka mahoya ningĩ arakiuga makoimĩra ta thuraku ningĩ aracoka aroiga agakĩaraho atĩ anga nĩ aheanire kĩeya na inyuĩ mũtiũĩ na kũiga inyuĩ mũtiũĩ agacoka mahoya-inĩ to nginya makome mau no mahoya no version ya mahoya na mũthuri ũcio no kũhoya arahoya rĩu wĩ harĩa ũrĩ ndĩrenda tu warie wĩre Ngai mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Felista Waithĩra Ngai athogothanie kĩũndũ tũmenye nyina kũrĩa athire ũyũ gwĩtwo Karo Njeri na andũ ao Grace Waigwe no ũyũ ũngĩ ũretwo ũũ Wanjikũ na hĩndĩ ĩyo nĩ itũũra rĩrĩkũ tũikara ni itũũra rĩa Mũkomo kana kũu Kahatia Mũkomo Kahatia rĩu gĩcoka gĩtwarwo juvenile oima juvenile waikarire ihinda rĩigana atĩa
ndikarire muno tondu na kugwikara ciana iria cimekaga maundu riu ndatwarwo children's home. Children's home waikarire ihinda rigana atia? From 6 to last year. Kinya from 2007 to 2020. To 2020. Yeah. Riu angikorwo wewe hau we muiritu witagwo Grace Waigwe na Wanjiku tamakane mwari sister etagwo Felista Waithira. Felista Waithira guku kwa Njanjo na mwaciaritwo ni Karo Njeri. Iyo niyo information iria twi nayo. Aiko ni muratuigua no tugithiaga na mbere ni wega nawe ngunyitithanie nguriunite na mbia ciaku. Thie thiini wa M-Pesa paybill number 924434 account name Kameme. Ndiroka kuheana ingotore. Thie thiini wa M-Pesa paybill number 924434 account name Kameme. Amount ikira ciringi kana rimwe maundu maku maikare mechonjo. Igana riu yaku no ri guikia mbere uru muno. Igana riu no ri manoria doni noria ina goro mau nifi agane 40 anga 40 na 30 account name adikaretwo Kameme. Paybill ni weyo 924434 account name Kameme. Na ungiaga gukorwo mothe tiwe gukorwo mwihotaniri wa mbeca icio he mundu uguthie nacio nawe Ngai agakurathima muno icio. Na okorwo ti uguo ninge hario ciana cia ngoria ici gukorwo igiteithika na ndora matehotete koguo igana riaku ritiurite. Ikira thiini wa M-Pesa paybill number 924434 account name Kameme. Riu ri ndirenda gukune kanya githitiguo na nonje ndio harurukie maski yaku wi ringi Waigwe wanyu ri na Wanjiku wanyu ringi no makuone. Ando akuria toiga ndikahatia ko maikara kahatia ko maikara na mamu wanyu nitagukombora kana mucie nitagukombora na ko mwatwarirwo o erio iyo ya kahatia. Angikorwo muthuri witagwo ithe wa Njeri we warengeirwo wareheirwo mwana ukinengera babanyu ukimutwara agitwarwa kuria borithi agituika ni korogotwarogotwo ringwa-ini itha riu ndana nindi kurerwo ni mundu mugima. Riu turabatara tu amenye andu ao we nawe Njeri Karo Njeri aiko niwe watwarire mwana uyu tutirakuria tutiragutwira cira tondu maundu ni maigi tondu ndwabangite uguo na ni uri kana getagwo kaire tugetagwo Grace Waigwe niko kari kanini gukira uyu na Wanjiku bare ya Waigwe kone mwe mutumia witagwo Waigwe shosho mwana waku akiri guku ni muranjigua haro na ni tukuye haro ni muranjigua bare ya Waigwe. All right, nenda waranirie na urora hare kamera ni guthie turathie jenga na mbere tutanathie nyambe kuririkania chalo na ihenya na kuririkania ati Probox ya 2015 area ndenda urukuneana 845 ni ndenda wihike ukorwo etwo ikibidwo wiki ngima ndenda riu obid thaici kuhitukira 77892 account name andikaritwa Kameme andikaritwa ka ucoke hari ha urumanirie na bid yaku kwenda kugura ngari no bia cigana ucoke hari ha amount wikire ciringi 40. How low can you go? Droima haha thingane ane Probox na we niwe nganengera Saturday. All right, tuthie mwena Probox ni weyo na wayo twi mwena uria ungihe mundu gwitwo Felista Waithira. Ni de Felista Waithira urore ukamererea ni de Felista Waithira ni ngwenda kwariria mamu witu Karo Njeri hari uri kana mundu witu wothe kana mundu njui eyumirie tu ndimwenye o mundu ucio umwe kana ene ni ndiramabatara kumenya andu itu no hoe Grace Waigwe Grace Waigwe Wanjiku na Wanjiku haria mungikorwo na ni onokorwo mutinjui no ni muigwa ni murikana ta Felista Waithira no mwiyumirie na mere niwe wari mukuru nditiguo na nini ndari mukuru no wera mamu wanyu taba wera mwana wa mohire nduri na no ni ogereire maundu maingi muno na wo ikaraga kwenu ta mere uguo muguri tanegera mugitu basi
ngai uria wonaga hitho-ini aroigua kirero kia muiritu na arona ndakwira mundu when you are lost nduru wona kiundu ta kiu ni mundu lost ndoi riu kwao ni kundoi andu ao no ni aiguaga riu kiu nikio kirero kina muiritu maithori maria me thiini wa studio no gitunguru ngwiraga ni kiria gia Tanzania giki Waithira Felista era mamu wanyu nduri na uru nake no ndakareke uture ururaga utakumenya andu anyu tamere mama itu karoteri ni neguoheire kuma thini wa ngoro yakwa tondu twakinjuragire na nikio ndi haha niguoheire biu wiyumirie tu nguone na Grace Waigwe na Wanjiku na Grace Waigwe no nyende kuona andu aria twitanitio na thakame Grace ndahoya mwiyumirie urutaga wira uriku rutaga wira wa guthima nyeni no ni ndirathie cukuru thomaga ku ndĩrenda kũjoin cukuru Kiriri University wanyitĩte kĩ ndarĩ nursing na nĩ wetĩtwo Kiriri University ĩkoragwo ku mwĩhoko ku Gĩthũrai right naigua nĩ mũirĩtu wĩna vision family ĩno ya mũthuri ũyũ Ngai amũrathime amen inyuĩ mũrĩ andũ a bata na niĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu amen kũmũ accommodate mũthenya nĩ mũkaririkana atĩ hĩndĩ mũtũrĩre wanyu Ngai awambanarĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen atĩ ũrĩa wothe woyaga stranger akoragwo welcome Ngai amen na ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa Deuteronomy 22 verse 22 na hono hakorwo ningĩ na cira wa mũndũ ũrĩa ũgeka ũru mũndũ stranger koguo mũthiĩ na mbere kamũiria tuonete andũ ao na we ona twĩrorera angĩkorwo no wende gũ support mũirĩtu ũyũ agĩthiĩ gũthoma thĩinĩ wa Kiriri University nĩ mũndũ ũgereire maũndũ maingĩ please talk to me na Ngai nĩagũkũrathima rĩu rĩ Wanjiku Waithĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ woka nĩ njũĩ nĩ tũgabanga maũndũ maigana ũna nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũringa kĩama nĩ tiguo Ngai agĩkũringĩra kĩama nĩ tiguo waya guoko gwaku na igũrũ ĩra Ngai akũringĩra kĩama kĩa magegania wone andũ anyu no thome thank you all right niĩ rĩrĩa ndaiguire ũhoro wa ũyũ tondũ ndĩraiguire atĩ ndarĩ na fare ndarigwo tũngĩeterera nginya rĩrĩa akona fare ndimũĩ ona niĩ ndimũĩ no nĩ njũĩ destiny ya mũirĩtu ũyũ nĩ nene all right niĩ reke thiĩ mũkũndũra mũkuma nĩ njenga we ũratũthikĩrĩria gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ ndĩrenda okorwo gũthiĩ thĩinĩ wa kũrĩa nja ngaheane kĩndũ gĩgwĩtwo Probox na we nĩwe twetereire nawe woe Probox yaku njenga nĩ nyuma na barakoa twatwara o ĩno nĩwe twetereire nawe ũbid thĩinĩ wa how low kĩra thĩinĩ wa how low kũhĩtũkĩra 77892 account name andĩka rĩtwa ka ũcokerwo marĩ na bid yaku hau hangĩ ha amount wĩkĩre ciringi 40 how low can you go tamaka nĩwe ngũhũrĩra thimũ 845 rĩu ndathiĩ kũnengera ũrĩa ndanengerete ndahũrĩire thimũ tiguo Chalo all right we nĩwe wĩ kũu Chalo rĩu nĩ gũthiĩ ihenya ici mwana cindwaraga kamakama all right ngwĩciria nĩ mũrakĩnjigua nĩ ndakinya gũkũ nja
na safi nä yo ndä renda ya probox safi ya probox ye alright nä we mwena indo ici kä ra amba wä kä re mask å tingä aria na må tarä na mask we mwega må thuri ni salama nä må nengere ä no we ndä å naitwa nani Bernard Muli Mutizia kuyada yu yovo evyo wewe wafika 5 ndivyo yovo haya sasa wewe ndio mwene sasa hii kinanda ni medium bidi yako ni 26 unalipa shilingi 26 nilinunua niliingia kwa soko nikanunua na 26 shilingi na uko na TV na subwoofer congratulations ma'am jambo nzuri weta wa Ann Mutembei Ani Mutembei kuyada yu Demboge koyo ti Mutembei ira na kuria ni ana guku uhoro waku Timoru niwe mwene riko na fridge congratulations leo nä gå ikara wega riko biå nake wenda kå rurumia nduthi arehire 1048 wä tagwo iniå rä ku nä kwo Esther Wanjiru kuma Kayole congratulations